Leto maisha monetio this is what's going on no tikada tondu ni ahikania riu niguo yage arata ndirioneka mucii ni kunyua ikugia ciana ciena mawathe maingi muno by the way ta jaze na mabati kuro ta unyonia ginya ta blood group ni mate kumenya blood group ciao the only blood group wagirirwo ni kumenya ri wagirirwo only kumenya blood group tondu mutumia angekorwo what we call rhesus negative nake muthuri akorwo rhesus positive then magie mwana mutumia ucio ena chance nene muno ya kuhura immunity yake kuhura mwana ucio ugakoraga ni mutumia atoire agiraga miscarriage na miscarriage aragia tondu first of all what happens no agire ke pregnancy ya mbere na mwana aciarwo wega but the moment mwana uyo aciarwo gutire mwana ungi ugaciarwo mucio ucio but thanks to technology tondu ni turi nyamu twitaga anti-D kana rogam iyo niyo mutumia athecagwo no nginya akorwo amenyete blood group yayo other than that digwiciria hari thakame hatire maundu mangi maingi niguo hitukorwo tukiamba guikiria ngucia Njuguna hau na ni wageithio muno murata waku Njuguna atagwa Same Karanja SK ndamugeithia muno kuma kura Dagoret North ajira ni atuthikagiriria muthuri ucio ajirire of the 21 years atike miaka 20 na professor ni hinde iraya riu na andu macemanagia kuhura utonga hata wa tan card hata Dagoret kona ndamugeithia ajira ugeithio muno muthuri ucio na ni ndira gucera itura riu njere itura ria Kafiro Kawangware Kirere Shua na Kirimani na Gatina kwenda kuona na kikathira mbe kwa tukakwena project nyana muno mambe cia welfare ya atumia church fundraising odo mwena boda na muthuri tukiaria nake ndimurire tere tondu gutigite wendaga ri urateithia ati ajiria tere ekugurira andu a boda matangi mere no na mauta kanyamu kanini maon andu akuguraga maguta na thogora wa petrol station makoragwo mena maguta mao na ndaigo tare kaundu kaikoga kirikega kugo congratulations Same Karanja ni SK thina wa Dagoret North. Great ni horo munene na ndageiria mundu gwito SK na riu ugire tuega twambe tuye ciuria cigana na kuri ndagitari ona no ikirio ro uguo tuthimwe kana ndumona ka nakarwimbo kana ndumeri cia onjoria ndina riri ndina mutambo mugeni huana ino iretwo Gordon ni irageria kundwarithia naguo ino irari tu hathara ya Benjamin Wangari ndigukorithia itungati ndigukorwo ndo ya gokosa na kibiri akamwira aherithie itungati for 1 week no tukuiganira one uguo riu akamwira ngubangabangirwo ni njamba ino ri ngionekana ni tugugicokia ciuria cigana sasa giriti horo munene bas atiri ndagitari na by the way ri twina handu hamwe twambire kuriganirwo hanini ati atiriri twatiganirire muthikiriria ringi na ringi no mukoranwo along the way no mukoranwo na ringi agatuika atiriri amwe macoka kunjira atiriri ria gukiire ndendete kuria kiuria no ndiacokire gukira ndiraigua cohi ngamenya ucio tu ngamenya ucio turanirwo tuku gatagati riu ni wega riri unengere muthikiriria namba ya thimu na hari gugukora nigetha in case ati no murano ri no ekugia na njira huthu ya gugukinyira ona thutha wa tabarira ino. Thank you very much nyambe joki ngatho njire muthikiriria ni thibitari itu etagwo St Peter and Anne Medical Center ni tukoragwo haria Kahigo stage wahetuka haria heto Joyland na baito ya thimu ikoragwo 0722 150 620 0722 150 620 na tuko Facebook St Peter and Anne Medical Center Lowaka. Great. Riu tatuambiririe na atiriri ndironire atiriri thimu ici ringi na ringi ni ciratwira atiriri rucio twirigirire gwakorwo kuhana atia in terms of riera na rimwe cigatwira atiriri
extreme UV tomorrow ati thini wa forecast ri rucio nigutanyitwo extreme UV na for sure muthenya uyu ngiri ringi na ringi riua rikahiuha muno o atiriri wahuthira mahinda maingi riua-ini riu ri ni ukurio ni kiongo muno ta twira atiriri hindi ya kwagia na riera ria muhiriga ucio ri mundu muikarire wake ideal ungikorwo hana ate tondu hihi no arirutira mawira make riua-ini no aritinda riua-ini and so on. Okay, very good. Ona munyaka uria nyambe njoke thutha na kiuria kiega muno ni gukorwo ni turi ngothi njiru melatonin niyo tukoragwo nayo ri melanocytes kuira ni mwago by the way na njonaga andu makieruhia ngarigo ya ndo ni kimareka having lived on the two sides of the world gutiri kindu kiega ta ngothi ya mu Africa for these two reasons. Wa mbere mu Africa ndakoragwo uguo mu Africa akuraga grace ria ngimenyerera wega ngothi. Number 2 mu Africa ri Ngai ni akoragwo mu protect na cancer ya cancer ya ngothi. Mundu ya wonaga eri no nginye ha Kenya muone na wichona ithu kiagirirwo ta Kenya begori atiriri. Do you mean chances cia mundu muiru kugia cancer ya ngothi ciethe gukira mundu mweru? Very much. Mundu muiru ri agiaga melanoma ri yo cancer ya ngothi ri ni wagiaga na agia ngothi iyo ri iyo urua yo na igia kunyitwo tene ni muragaga na ruara muno. No ngirora mundu ngunya muicitagwo basal cell carcinoma, squamous cell carcinoma agiaga nyingi muno cia ngothi. So it is very good. Na me I'm proud to have it. Number 2 ni twagirirwo ni kumenyera riua ni riega na excessive exposure kuri riua ni kindu gikoragwo kiri ugwati na kiria kimwe ya twagirirwo ni kumenya ni ati riua riria riega ni ria kuma rucini nginya kindu thaa 4:05 niki tondu riua uria riikarite ri nirikoragwo angu iria rirakirira atmosphere nayo ri niko ricungitwo na nirikoragwo rigikuhe more vitamin kuri andu aria marutagira riua ni wira muno ri jua kali ri andu acio ri ni makoragwo mena thina na thina uria munene muno mangikorwo ni gukorwo one riua riri ri ria neneha muno ri no niri tumaga no rugari wa mwiri wongerereke okay na nikio uiguaga ta kundu kuria kuhiuhaga muno ukaigua andu makirwo rucio matikana umeja tondu wona yahiuha mundu temperature ni kuhaica ne kwajia kuigua kari mundu ina fever okay hypothermia na aje kuigua tari mundu ina pressure wina fever ne kwajia kurio ni mutwe no igue thiurura ne gutuika dehydrated to mwiri ni urate mai maingi muno and things like that. So kiria tu advise ni mundu agie na minimum exposure oko wirio-ini ri wikire gakobia kana urutire wira handu he kiruru so niguo gagikorwo gikate ago gutingihoteka ri na riu ino ni another which should happen ni ati ni tumeraga meha Kenya mutitaga sunscreen mundu muiru ona muiru ni hakaga nginya mundu rumeni abataire kaga sunscreen ini de kuoneka ta aria atuika mutumia sasa sasa de kuoneka ta tondu riri kiriekaga ri ni kuona UV ri tondu urua riua riri gugucina muno ri ni kosaga cancer ici cia ngothi ici na especially around this time riria kuhiuhite muno January na nirikosaga skin icenjagia na mundu no age predispose gukorwo na cancer. So nikia tungimwira ni ati oko ni uthiri wa-ini wahota urutire wira kiruru-ini sunscreen uhuthire ngofia wikire and things like that. No mundu ona mundu meni agirwo kwihaka sunscreen technically speaking ri sunscreen ni atekaga ne do really ne kiki mundu akwa akihaka ni ni lotion nyambe jwe ni lotion ni koragwo na ni ri nyamu ciitagwo I think ni SP or something iri to itagwo no kore ya 20 ya 30 na ya 40 so kiria ikaga ri yoka ya gutha ngothi riua riri UV ino ri ino yo ni ko block blokaga ururu wa UV io eroka na uri wiroke kugutha ngothi io ya block ni uguo iga protect the skin riu nayo skin de gutuika so much agitated na ekiria na muno andu aria makothina ni andu eru ona kuguku turi kuri andu mekindu gitago light skin ni ate mundu ucio ni mundu muiru no arwa ngothi ri ina kaweru keho acio ni okwanja tuwiraga muno memenyerere ni actually na no wicinwo ni riua ugie nyamu twitaga photodermatitis
photodermatitis nĩ mũndũ agatinda riũa-inĩ akagĩa tarĩ mũhare gwĩthũa na ũmĩonaga kũndũ kũrĩa mostly sun exposed ta moko ũthiũ na ngingo nĩ itenda gũtuĩka much affected. Ta twĩre atĩrĩrĩ kandenge data yakwa ĩtagwo Kamau-rĩ, Kamau na nĩ ngũmũkania gũcoka gũtinda akĩndũma tondũ hĩndĩ ciothe no mũhaka ndĩmũkuoti, but Kamau aranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩonete variant ng'eni ya homa nĩ tondũ wa mbere ũndũ ũrĩa augiuga atĩ nĩguo observate-rĩ, one homa ĩno-rĩ nĩ ĩramũmia mũno maniũrũ kuma maniũrũ thĩinĩ, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ-rĩ ĩkamũ-irritate mũno mũmero, naguo ũndũ wa gatatũ-rĩ amira-rĩ nĩ aranunuha. Wanyita aranjĩra atĩrĩrĩ homa ĩno-rĩ ũramĩona atĩa? Ndĩramwĩra ndiramĩona regire nĩ aranunuhwo-rĩ, gĩkorwo ĩno ĩngĩingĩra mũria ehake tũmaguta iniũrũ, no ndĩraigua mũndũ ũyũ-rĩ nĩ aranunuha, ndĩramenya ĩno nĩ ngweherera. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ĩno nĩ homa ya mũhĩrĩga ũrĩkũ ĩkuo hĩndĩ ĩno kũrĩ na mbĩri na riũa ihiũ? Ona no ĩkorwo rĩngĩ ti homa tondũ wega wa riũa rĩrĩ tũkwaragĩrĩria o rĩrĩa tugĩra andũ magĩa sunburns-rĩ, riũa rĩrĩ nĩ rĩũragaga. That UV yũraga virus itihotaga gũikara. Virus nyingĩ no cikare rĩera-inĩ up to about 8 hours and above. No rĩu riũa rĩacina nĩ ciriũraga, nĩ ikuaga narua mũno. So what happens nĩ atĩ kahinda gaka mũno nĩ ũndũ wa rũkũngũ na nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo rĩngĩ mostly rĩera nĩ rĩracenjia na kĩ andũ nĩ manjagia kũgĩa allergy. Na allergy iria mũndũ akũgĩa rĩngĩ nĩ seasonal allergy na maũndũ ta macio ona agĩe homa. Now dariri icio nacio ti unusual. Icio ciothe ciborogaga nda kĩrathi twĩtaga viral syndrome. Na viral syndrome nĩ dariri iria ũngĩgĩa na any virus. Na virus iria kaingĩ dariri iria mũthuri kĩrĩa areka-rĩ yaingĩra mostly yatakagwo maniũrũ-inĩ. Wona virus yaingĩra maniũrũ-inĩ kĩrĩa iniũrũ rĩkwamba gwĩka rĩambaga kũ sense hena thĩna, na thĩna ũyũ ĩtũmaga mwĩrĩ ũririzi nyamũ ciĩtagwo histamines, na cioka histamine maniũrũ-inĩ-rĩ makaimba mucosal lining ĩkanjia kũhiana ta ĩkũhingana tondũ nĩ yatũma jeci gũka kũrũa na mũrimũ ũrĩa wĩho. Now wona yoka-rĩ then over time maniũrũ maya nĩ mekwanjia gũtuĩka nomo rĩu. Magĩthiĩ gũtuĩka nomo-rĩ nĩ mandurayaga mũno. Mandurayaga-rĩ he kĩndũ tugaga the mucosal lining nĩ very thin. Mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ ara pick nose tondũ akĩrĩ na allergy. Nĩ arekĩra ciara maniũrũ. One na 95% ya ciana kĩu nĩkĩo gĩtũmaga inunuhe. Gwĩkĩra ciara. Wona ona mũndũ mũgima ekĩra iniũrũ hau picking the nose, what happens nĩ atĩ already area ĩyo-rĩ to nĩ raimbĩte kahingana-rĩ nĩ yaimbũka rĩu ahingũka na maniũrũ-rĩ nĩ atigĩa na irritation na nĩ yanjia kũhona. Rĩu angĩthiĩ aikie kara atihie hanini-rĩ tũmĩkiha tũrĩa tũnini twĩ hau nĩ ekwanjia kũnunuha. Na anjia kũnunuha-rĩ ĩyo ti thĩna wa kĩ kana kĩ, ĩyo nĩ ũndũ wa dryness na kaingĩ wonaga ũtukũ to rĩngĩ mũndũ one toro. Na solution iria njega nĩ ĩyo wauga ĩno ya mũndũ gũthiĩ kũheo kĩndũ ona maguta ma gũkama kana rĩngĩ ona ta petroleum jelly iria nĩ atĩa ikandĩra doing very great batĩra kũndũ kũraya atĩa. You are doing very good. Nĩ tũmeraga ũngĩthiĩ ũkamĩkĩra nyingĩ maniũrũ-inĩ-rĩ nĩ moisturizaga lining icio. Then kĩrĩa kĩngĩtuga angĩkorwo nĩ ũragĩa tũhoma maingĩ-rĩ he kaũndũ ũreka. Ũngĩkona mũndũ ũranjia kuma homa ĩrĩa ya thundo ciumaga gũkũ iria cirembũraga gũkũ kanua, nĩ mwĩrĩ ũrakwĩra already we are tired. He kaũndũ ũragia mwĩrĩ. Ĩyo nĩ Gordon ũgĩaga gũkũ. Ĩyo ya kũrembũka gũkũ mĩniũrũ. Number 2 ũngĩgathiĩ tũngana na mũndũ akwĩrage na tũthundo twĩ kanua, tũu tũkwĩraga check engine. Immunity actually tũu nĩ immunity ĩranjia gũkwĩra hena gathĩna, nĩ ũra overload the system. Actually your body always needs a break. Na ona twĩraga mũndũ just take it easy, tũninaga wiki na tũgathira. So ũngĩkona mũndũ nĩ anjia kũrwara ũguo-rĩ mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ anjie gũkorwo akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ anjie kũrwo nĩ immunity yake ĩrathiĩ. Na mũthuri ũcio mũmero aragĩa tondũ
iniuru riri riangĩenja kũhingana rĩ nĩagĩa na irritation virus icio nĩ iraharũka na mũmero-inĩ na cienja kũharũka mũmero-inĩ rĩ ika-irritate lining ĩrĩa ĩmaniũrũ tondũ nĩ tũrĩngĩhaga mũmero rĩ ika-irritate rĩu aratinda akĩigua sore throat tondũ ena irritation iyo na no part ya homa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa immunity yake yambĩrĩria gũtuĩka suppressed for whatever reason kana nĩ homa kana nĩ ndariri irĩkũ mwĩrĩ waku gũkuonia nacio atĩ ndiũĩ kana nĩwe wanjĩraga kana nĩ mũndũ watũheaga kĩrĩra kĩu tondũ no tũheagwo ingĩ cia maheni atĩ ũngĩgĩa injury ta kĩronda gĩtũũre gĩtekũhona rĩ no harĩ na likelihood atĩ mwĩrĩ waku immune system yayo yaguo nĩ thiĩte thĩ hĩndĩ ya mũndũ immune system yake yambĩrĩria kwĩgucia na kwaga keep up na maũndũ ũrĩa mahana rĩ gatagatĩ ka njĩra iria cieho rĩ kũrĩa matunda nĩ ĩmwe na angĩkorwo kũrĩa matunda nĩ ĩmwe rĩ icio ingĩ nĩ irĩkũ cia kwarahũra immunity ya mũndũ? Number one, tũmbĩtwo system itũ ĩ balance na nĩ kĩũria kĩega mũno so system ĩ balance atĩ wagĩa kĩronda system ĩno nĩ ĩgũthiĩ kinye kũ-realize hena cells iciarengwo na anjie gũthondeka granulating cells iria igũka hau cianjie gũthondeka na ngothi ĩyo hone aya ũmbĩtwo atĩ ũngĩtihio system yaku nĩ ĩkwanjia kũrelease nyamũ twĩtaga fibrinogens cianjie gũka gũthondeka hau na clotting factors na icio na wĩra ũcio wĩke atĩa ũrĩke ũngĩgĩa homa mwĩrĩ nĩ ũgũ collect na maũndũ ta macio however mũndũ angĩanjia kũgĩa kaũndũ ge gũtũma immunity yake thiĩ thĩ ya mbere nĩ stress nĩ ĩgũthaga immunity by the way na nĩkĩo wonaga ũngĩgĩa stress mũno na nĩ ũkũgĩa cancer na nĩ ĩgũgũteng'eria tondũ the problem that we have nĩ atĩ stress yũraga immunity ĩrĩa ĩngĩhũra rĩngĩ cancer ĩyo ũngĩgĩa na stress mũno nĩ ũkwanjia kũgĩa inyamũ twĩtaga opportunistic infections ũkaigĩa homa icio ũkanjia kũgĩa na anything ũgatũmĩrimũ ovyo namba 3 mwĩrĩ nĩ ũkwĩraga nĩ ũnogire ũkaigua mũndũ nĩ anogereire na mũno twendaga kũmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩrarehe thĩna ũcio thĩna ũrĩa mũnene mũno twambaga gwĩka rĩ nĩ ũrore immunity ĩno rĩ mũndũ no akorwo na infection indo ta cukari nĩ ũgũithagia indo ta njohi icio ũrona ikĩnyuo nĩ igũithagio kwaga toro by the way kũgũithagia immunity ũru mũno na ũgacoka ũgakora indo ta pressure cancer maũndũ ta macio so really kũrĩa matunda is always one good step to matunda nĩ marĩ vitamins na vitamins iria mũno iteithagĩria immunity nĩ vitamin C na nĩkĩo wonaga na hĩndĩ ya covid vitamin C gũkũ ndĩonekanaga na ndimũ nĩ ciagĩte na macungwa tondũ wa vitamin C nĩ supportaga immunity so indo icio rĩ na kĩrĩ indo icio kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩ nĩ iteithagĩrĩria no angĩgĩkorwo wĩna ũraga immunity nĩ HIV nĩ kũnyua njohi nĩ gũkorwo wĩna cukari na gũkorwo wĩna cancer rĩ ititeithagia so the best thing nĩ andũ aitũ mateng'ere thibitarĩ marorwo nĩkĩ kĩratũma ũtanakinya kwambĩrĩria kwĩrigitĩra mũciĩ wambe ũrorwo atĩrĩrĩ nĩ cukari nĩ mũrimũ wa mũkingo nĩ TB nĩ cancer nĩ njohi icio ũranyua nĩ njohi nĩgetha ngorwo ti maũndũ maya manene rĩ rĩu tũngĩhihi nĩ ũgũgĩtiritĩra ona vacation nĩ twĩraga mũndũ amba take a break haya na nĩ ngwĩyũkithia kũrĩa kwa ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkĩra kũnyandĩkĩra ndoka kũrĩa rĩ wandĩkĩre Wanjikũ na Wangari atĩ heo rũtha na ndwarwo Mũmbatha anyhow au no atũcokeria wega mũno by the way thank you na githĩ ti wega twĩre mũthikĩrĩria atũikĩrie ciũria ciake nĩ irehwo rĩu ciũria ciaku mũthikĩrĩria ũgĩcikĩra ha 22989 na toguo wika ũngĩhota kũhĩtũkĩra ha Njũgũna Irimũ official kana hihi ũhĩtũkĩre ha mũndũ gwĩtwo Nderitu Ihũro nacio no tũgũciona ndũmĩrĩri ciaku tuonete nyingĩ iria ũkoretwo ũgĩtwandĩkĩra over the time nĩ tondũ tũtiĩrĩgĩte gũcokia ciũria ciaku na kĩũria kĩa mbere rĩ kĩũria gĩkĩ ngũrĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Wangeci wa Ndirangũ wa mbere uga atĩrĩrĩ good evening team Kera first I want to pass my gratitude thank you for the show Kera especially on Thursday it has been adding knowledge capacity in loads thank you acoka ongerera iga atĩ my question is I had nipple cracks during my past motherhood journey when the clinician noticed that I was applying a Remis to the nipple to at least ease the skin irritation, she complained and left without giving
any solution. Now I understand that nipple cracks are due to poor breastfeeding positions from the previous sessions on Kera. But I would like to know if there are any medical cream to apply in case of such problems in future. Very good, very good. Niki huria kega muno aratwira hingo ari na thina akiongithia nyondo agakeo kwa muthia-ini na now the problem is ni anjirie gukorwo igitura na ku agithire. What is happening na kiria gikoragwo ni ati mutumia o any other creature in this world yobetwo na nikio ngirora nyondo eyo muthia-ini ri ngothi ikoragwo ijiro ona mundu uri kuona ona withino na ngigaganyuka one ono compare nyondo eyo ri so compare nyondo yo nyene na muthiari itihianaine, they are two separate things. Ni tondu Ngai amiumbite ni no ithie through tension, no igucio na no itegutaruka. In any case, ugikajia kuona muthia ucio ugikeuka ri, there are few things happening. One, twabe tuge ogwo iganema mwana ucio ni araigwo ringi thi kanua kio gagacuha na nyondo eyo na garacuha na nipu eyo aka overextend skin yo kajia kuhiana te gukeuka. The other thing is mwana ringi agakorwo ni ta kumiruma na also you see that na ciana riu cianjirie kugia magegona ni ironga. Also kaundu kangi wonaga ni gukorwo ku ndagitari ni kuo gwitagwo guthwa kini na muthia wa nyondo kihi gihotoreire nyondo ati niguo tuthipiki Tigirita theko. The other thing ni riri na no aria na ni kiaroria ri couple that na andu metagwo Dr. Google ni rahetiria atumia muno nyondo irogwo gutire kindu ihakagwo period. Nyondo irogwo ciagirwo ni gutigwo. The most you can do ni ta igwaraiga ringi maguta mau kama remis. The reason ni ati one ukumekira chemical ici urathi wakora andu makeana ngano cia marimu wajia gwikira iguthie irritate nyondo o iria mwana aroga na kuonga ni irritation yaje nginya kugia na infection. Infection iria twitiga cietagwo mastitis. Mastitis ingigia infection no igia mundu muno. Number 2, mwana uyu nyondo eyo ri ni giciko kia mwana. So wathi gwikira steroid hau na kio kwanjia kwirwo wikire ri the mistake you gwika ni ati mwana uyu ni ekuonga na anjia kuonga ni ukona thina. So twiraga muciari akorwo cini irakeuka ri a few things. One, no gi proper positioning ya mwana tiga kugucia na tiga kwikora nyondo eyo na no umunyitire niguo mu guide traction iri nayo. Number 2, no uthambie kana thondeke na maguta ma cumbi itoria gwiragwo kurinda mai uria twikagia maguru mai-ini ma cumbi ukagia gatauru gaka ga kwihura moko ukarinda mai-ini lukewarm ta maria magukama mena cumbi nyondo ukamigirira ni teithagiriria ta njira atiriri tondu riu hindi auga uhoro igie mai mau ma cumbi ri ngoro-ini yakwa riu ndikuonete uguo nguonete gikombe tumai kanuthu ugekira nyondo gikombe-ini nguonete well kana wicheva atiriri but whichever that works for the mother whichever works no nyondo yo igiena apply yo tumai twena cumbi very na agikorwo ni araigua ruo mwana akigucia ri there is an alternative ya co-express nyondo eyo express oto nyondo mutumia arogwo nyondo ingireka kuma ni predispose kwa infections na infection ya ndona njoruta ya nyondo tondu nginya mahira ni giaga. Okay. Please etagwo Bugua raiga ati please ask daktari I'm an amputee both legs. Left was amputated on 2024 October, but the right one was amputated in 2023 juu ya cardiomyopathy. Sai niko na uchungu sana both legs na ni above the knee, then inafura sana na kuganda pia na hema nikilala. Please help. Nimetumia dawa hata sai tramadol haipunguzi uchungu.
oiga atiriri maguru make meri ni matinitio Yes. iguru ria maru kumwe 2023 kungi 2024 ni undu wa murimu uretwo cardiomyopathy akoiga atiriri ni ari na ruo muno maguru mau ni maraimba makaganda na ningi ni arahuma muno wona akoma akoiga atiriri ena dawa hetwo arahuthira itagwo tramadol no ona ningi ndirahota kunyihanyihia ruo ruria ari na ruo tajira taturuti atiriri cardiomyopathy ni ndui. Very good. Cardiomyopathy ni murimo wa ngoro. Cardiomyopathy ni murimo ukaga ungirora ngoro njega ri thickness ya myocardial muscle. Myocardial ni kuga ni muscle yo ya ngoro ni ikoragwo i ndungu na i njega undu ikuhota gu contract. Nĩ kũrĩ indo ingĩrehe thĩna iria ingĩtũma muscle ĩyo ĩtuĩke atrophied na yanjia gũkorwo atrophied rĩ ĩruci hinya gĩcoka kĩu gĩa kũhota kũgũtha ngoro ĩyo wega ĩhiane ta ya kundera muscle ĩyo nyene rĩ. Ũroiga atĩrĩrĩ ũmata wa nyama ya ngoro one the thickness iyo ũmata ũcio rĩ ĩhiane ta ya kundera ĩhiane ta rĩ mũndũ wa muscle wasting anjia kũgĩa na muscle wasting na itũmi iria igĩrĩ mũno ni viral infection rĩngĩ mũndũ no agĩe na homa na homa ĩyo ĩthiĩ ĩingĩre yanjie kũhũra muscles icio but especially njohi is the leading cause. Kai tatwĩre atĩrĩrĩ we ndagĩtarĩ homa rĩ kerũmagĩrĩra thabarĩ ĩrĩa thakame thiaga kana ĩrũmagĩrĩra thabarĩ ya rĩera. Homa kaingĩ kĩrĩa ĩkaga rĩ wona homa yoka yaingĩra maniũrũ rĩ mwĩrĩ thakame-inĩ nĩ ũproducaga antibodies cia tondũ no realize hena antigen ta rĩu twagia ũhoro wa kĩndũ ta covid tũcokere tondũ covid there is a case so much now studies actually paper irauma ĩmwe after ĩrĩa ĩngĩ ũhoro wa myocarditis na rĩu cardiomyopathy ici iria ciakosagwo nĩ covid andũ makoragwo mũrimũ wa ngoro. Now what is happening nĩ atĩ ti virus iyo gukinya hau ni mwiri ugukiriete antibody iria ikurwaga no antibody ici no nginya irethi ngoro niguo ithiururukio icoke ci stream ni ya thakame. Very good. Riu gwoguo ri in the process ri niho ngoro being independent being just mwiroreri ri kana kiruta wira wa mwega ri ikaya gukorwo nyingi ni yanjia gukugio ngoro igiaga thina ikoratero ti tondu yuma part ya bare no ona diuma ona tari ungigia nyamu iria twitaga strep infection cia tonsils ri mwiri uhure ugie antibodies ingire ngoro githiti ya tuga ni magia rheumatic heart disease ni ngoro ndai na thina ni haro yanjirie na kugikorio ngoro-ini. Now what happens ri nan hada ona taratukania detori kaingi cardiomyopathy ndirehaga thina wa amputation muthuri kurengwo one ari na thina ungi no ko ringi ari na thina wa sukari peripheral cardiomyopathy ni urehaga thina sukari mundu akajia kuya na mathina akajia kuya na amputation. Ningi no ko ari na pressure mundu no ko ne anyua njohi anyua njohi ri nerves iria igithuka na nikio ringi arengirwo maguru tutio no akorwo ringi even ni ari na thina ringi ungi wititaga peripheral vascular disease na peripheral vascular disease ri ni undu wa cholesterol na kunyua thigara na kiri mikihe ria i haraihu maguru igakundera thakame maguru makaga thakame amputation na kurengwo maguru gukao kuigiri no urengwo below the knee kana urengwo above kuringana na riria wathi gwi ndigitari ri thina ukinyite ha aikorwo kinyite mbere thi wa maru ri irengagirwo hau no ko nwetera muno na ni thie karengerwo nginya hakuhi kiero nuthu na tondu ni uronekana party o ni kuite. Now he kindu gitagwo phantom pain ri ni ruo ruria rukaga na nie nginya ngianjia guciona muno tondu I've seen a lot of them. Wakiraga mundu murenge kuguru muikarite ugakwira ikaikira tu giakwa giathie ku niguo ena iratu ona wahota gukwira aigua gikwira ni araigua mwitho wa kiara kinene na ndari na ciara ici ndari kiria reka ri ni nerves ciake ri still ni iracedi information kuria ciara-ini ena cio na utuku okiraga ukaigua akecaria kuguru kweha aguthwe hihi ni aigua irritation ya guthwa kuria kwarengirwo iyo ti ni kuguruka ti kuguruka araguruka it's a normal pain etagwo phantom pain. Now dawa eno atwira araheo etagwo tramadol iyo ti ya nerves tramadol yaktaga ona narcotic receptors na actually ni dawa njuru kuheaga andu o uguo tondu twiciragia ati ti strong ta narcotics
but however research ingĩ nĩ cionekete is as bad as narcotics icio agĩrĩirwo nĩ kwa na ndawa igũteithia kĩndũ gĩtagwo neuropathic pain na ndingĩgũcigweta haha na nĩcio agĩrĩirwo kũ follow another path nĩ ũndũ wa ruo rũu tondũ ruo rũu nĩ korwo rwĩ rũru mũno even na nĩ rũkũrehe mathĩna regarding thĩna ũyũ ũngĩ arauga ũhoro wa kũremwo nĩ gũkoma na kĩrĩ athiĩ one ndagĩtarĩ korwo nĩ ekũhandũ amũthondeke korwo ndekũhota atũmwo gwa cardiologist tondũ kũrengwo kũgũrũ na cardiomyopathy ĩrĩa itiraringana they are two separate problems nĩ arorwo nĩkĩ kũrathiĩ koguo magũrũ marĩa kũrengwo kwamo na ruo rũrũ rwacoka gũka itiĩtainwo ruo rũrũ rũroka na kũrengwo magũrũ icio nĩ imwe no ngoro kwanjia kũrehe mathĩna na kũrĩa rũgongo ĩyo nĩ thĩna ũngĩ ũroka na nĩ condition yake ĩtara address ũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa koguo nĩ wega acika second opinion yes ũhoro wĩgiĩ mathĩna maya merĩ na hihi kana nĩ metainwo na most ndagĩtarĩ ũrĩa ũkũmũthondeka ngoro tuo ũkũmũthondeka nerves ũrĩa ũthondeka nerves tuo gũthondeka ngoro okay ta tũrĩ atĩrĩrĩ tũrĩ o hau tondũ ndaigua ũhoro ũcio wake ta kĩrĩ o mũnene hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa mũrimũ ta wa cukari kana hihi agĩa mũrimũ ũgũtwarĩrĩria wa ngoro ũndũ ekũrengwo ciĩga imwe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũrengwo magũrũ hihi ta haha nuthu kana o harĩa hothe mangĩrengerwo mwĩrĩ ngoro ĩkoragwo ĩkĩnyihĩrio burden ya kũhũra thakame kana nĩ atagũkorwo gũgĩthiĩ kana mũndũ arengagwo conventionally nĩkĩ very good ngoro kũnyihĩrio wĩra nĩ kĩremirwo kũhũra kũu guothe ĩkĩhũre haha hakuhĩ kaingĩ ona thĩna ndũkoragwo wĩ ngoro thĩna kaingĩ ũkoragwo arĩ mĩkiha so ũngĩgathiĩ kũrora na njĩraga andũ it's very important wona wĩ mũrigitani ũmenye rĩrĩ where is the fluid tũmbĩtwo atĩ thakame itũ ĩkorwo kũndũ kwĩrĩtu okorwo ndĩrĩ ngoro-inĩ ĩkorwo ĩ mĩkiha-inĩ if it's not in the pump if it's not in the pump ngoro to nĩyo pump ĩkorwo in the pipes nĩyo mĩkiha rĩu nĩ gũthiaga gũgakorwo rĩngĩ wĩna thĩna wa pump kana rĩngĩ wĩna thĩna wa pipes so kĩrĩa gĩtũmaga wone mũndũ agĩthiĩ gwĩka na especially agĩthiĩ gwĩkwo amputation nĩ kĩndũ kĩmwe amputation wĩkagwo nĩ maũndũ merĩ mostly nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna condition ũrareheire mwĩrĩ na mũno condition ya thakame ĩrĩa ĩrathiĩ magũrũ nĩ ũtũmĩte magũrũ mau mĩkiha ĩkundere wa mbere nĩ gũikara sedentary life ũtũũro mũndũ atara exercise tondũ rĩrĩa wa exercise magũrũ nĩ metagia thakame through that mwĩrĩ nĩ ũthondekaga mĩkiha aka-reduce kĩndũ twĩtaga vascular resistance number 2 nĩ kũnyua thigara gũkũ gũkorwo na cholesterol igũrũ mũno gũtũra tũrĩaga animal product ici nyama icio ũrona ikĩrĩo na njohi na indo ta icio na mathiri nĩ thigara thigara nĩ njũru mũno na gũthũkia magũrũ mau so kana cukari rĩu ũguo tũraria wona mũndũ ũyũ akorwo thakame ndĩrathiĩ wega nĩ egũthiĩ rĩngĩ agĩe na infection kana kĩronda na kĩronda kĩu gĩtirahona angĩkorwo kĩronda kĩu gĩtikũhona what actually happens ũthiaga ũgakora ndagĩtarĩ nĩ anjagia kũrora no agĩa kĩronda na gĩtirahona okay number 1 example tũgĩtaga diabetic wound number 2 thakame nĩ yanjia kũrega gũthiĩ harĩa na kũgũrũ nĩ kwanjia gũkua nĩ kũgũrũ gũkuaga nĩ gũkuaga biũ gũkorwo kwĩ gangrene nginya gũgacenjia rangi gũgatiga kũhana kũrĩa kũngĩ he movie ĩtagwo Mr. Deed ya Sandamandra na kũgũrũ gwake gũkoragwo gũkuĩte basically gũkuaga gũkaira na athiaga nginya agatemwo na mũguĩ na ndaraigua no gũtheka aratheka and the same thing happen kũgũrũ kũu nĩ gũkuaga atĩ nĩ gũkwanjia na ũru nĩ atĩrĩrĩ gwakuo ngĩaga kũrengwo mwĩrĩ nĩ wanjagia kũhũra kũgũrũ kũu kwehere nĩgetha mwĩrĩ ũnditachi nakuo na wanjia ũthiaga nyamũ twĩtaga DIC disseminate intravascular coagulation ukanjia rĩu gũthũkangia thakame na kuroti kĩmataga kĩhũraga anything else na nĩ gũkua kaingĩ yũragaga nyamũ ĩyo so nĩkĩona ndagĩtarĩ akiuga amputation hĩndĩ ĩrĩa waiga ũhoro wĩgiĩ amputation ndagĩtarĩ rĩngĩ ũngiragĩrĩrie tondũ hatirĩ thĩna no kĩrĩa rĩngĩ no gũkĩrigwo hĩndĩ ĩrĩa waiga ũhoro wĩgiĩ amputation
mundu in the event riu ti kuguru ne mutwe wambiriria gwika uguo ri tondu mundu ndangirengwo mutwe ri njira ĩrĩa ĩngĩhũthĩrwo kũrigita mũtwe yaga kũhũthĩrwo kũgũrũ kana guoko nĩki? Kaingĩ rĩ mwĩrĩ ũmbĩtwo atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩambaga gũthũka nĩ kĩrĩa kĩ haraihu. The farther it is. Na nĩkĩo wonaga from the heart from the head. From the heart. Okay. So ũngĩrora rĩ twambe twari horo wa nerves rĩ ona mũganda ũrie mũndũ wĩ cukari, mũndũ wĩ pressure, mũndũ anagĩa mathĩna mau na kũnyua njohi rĩ agandaga kĩara kĩnene na neuropathy ĩyo rĩ yanjagia tarĩ thogithi ũrekĩra yambatĩte. Idea rĩrĩ ĩngĩkinya iru rĩ twara twa moko nĩ twanjagia kũganda tondũ iru nĩ rĩakuhakuhĩrĩria gũkĩra twara. Rĩu rĩ wona yakuhĩrĩria rĩ rĩu mwĩrĩ ũthiaga preservate organs iria important. Ngoro ĩkĩhũra thakame 25% ya ngoro ĩyo ĩkoragwo ĩgĩtwarwo hakiri-inĩ, ya thakame ĩyo ĩkoragwo ĩgĩtwarwo hakiri-inĩ. There is no way ĩngĩanjia gũkinya ta gangrene ĩrĩa kĩrĩa actually party ĩrĩa nene ĩkaga rĩ nĩ stroke. Ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ aragĩire na thĩna ũrĩa tũrauga wa magũrũ agakinya nĩ arengirwo ndaraikara wega ũkaigua nyingĩ mĩkiha ĩrĩa ĩthiaga hakiri-inĩ rĩ nĩ yahingana rĩu akagĩa na stroke. No ndangĩgĩa thĩna tondũ Ngai atũmbĩte such that nĩ kũrĩ collateral, nĩ kũrĩ tũnyamũ hakiri-inĩ tũrateithanagia nĩ tũ bypass no gũkũ magũrũ-inĩ gũtirĩ. Ogo nĩ mũkiha umĩte ha kĩero ũgathiĩ nginya kĩanda ũrĩ o ũmwe cua wa mũrita atĩrĩrĩ hau no atũcokeria wega ndienda gũkũiga ho mũno tondũ nani no ngĩtũre ho ngakũrutia hau ngagũcokia na gũkũ kĩanda. Haya tatwĩre atĩrĩrĩ na nĩ ndiganĩirwo gũkũrĩria ona harĩa tondũ nĩtũkwarĩtie ũhoro ũcio nĩkĩ kĩgiragia mũndũ anunuhe iniũrũ rĩa left? Gũtirĩ iniũrũ tangĩ. So idea rĩrĩ ũngĩrora iniũrũ rĩ iniũrũ nĩ rĩrĩ these cartilaginous ĩno soft haha mbere actually ĩkoragwo supportetwo nĩ iniũrũ nĩ ihĩndĩ the nasal bone ĩno ĩ haha kahĩndĩ gaka kahana ga gũtũ ga kahoro na kaingĩ icio cikarĩte wega rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ-bleed ene. However nĩ ũndũ wa ũhĩ-inĩ witũ rĩ kana nĩ ũndũ nyingĩ wa ũnini-inĩ witũ mũirĩtu kana kĩrĩ rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkagũthwo na ndũmenye ũkagĩa na nyamũ ĩtagwo septal deviation. Septal deviation nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩniũrũ gĩkĩ kĩhĩndĩ gĩkĩ kĩa iniũrũ rĩ kĩagũthirwo gĩkĩogoma hanini na kĩogoma rĩ mwena ũrĩa wakunderio rĩ kaingĩ nĩ ũkũ-bleed. So ũngĩkorwo na andũ matũraga mableedaga iniũrũ rĩmwe rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo no mahũrwo mbica kana monwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo ENT ear nose and throat specialist arore to rĩngĩ ahũrwo CT rĩ ũgakora iniũrũ rĩu nĩ rĩa bendire. Ti thĩna mũno wonaga kũrĩ andũ airũ otho wĩkuo kaingĩ wonaga kũrĩ athũngũ to iniũrũ rĩao nĩ inene nĩ iraya mũno ĩtagwo septal deviation. Okay nĩ mũndũ ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ na rĩu ona andũ acio nĩ ngũcoka rĩu kũmakania kana kũmera rĩu atĩ aranjĩria atĩrĩrĩ atĩ ũngĩnunuha iniũrũ rĩa left rĩ nĩwe wĩ anga nunuhaga rĩa right atĩ ũngĩnunuha iniũrũ rĩa left rĩ ũmenye ĩyo thakame ĩrauma ngoro. Ndiĩra gũkĩmũkararia ndĩroiga atĩrĩ na ũguo mũtaaramu kĩũria gĩaku nĩ kĩega gĩkinyĩire ndagĩtarĩ. Haya rĩu twĩre atĩrĩrĩ hello Njuguna, uliza daktari I had some money nidai na mbeca na venye nitumia hiyo pesa sikuelewa ikafika point nilikuwa tu nasikia nijiue nidai na kĩoho kĩnene kĩa mbeca mũhũthĩrĩre wakĩo ndingĩhota gũtarĩria na tondũ nĩ iracokire irahũa rĩ o kũrĩa guothe ararutĩte nĩ araiguire ta angĩenda kwĩyũraga. Sasa kutoka hiyo siku nimekuwa nikiumwa na kichwa vibaya sana na sijui kama ni stress ama ni nini nigetha gũtonya tonyie wegega mawĩigũ-inĩ make akoiga atĩrĩrĩ I had 77 kilos today I have 72 what might be the cause juu sometime hata nalala kama sijapika sijui ni stress mi maisha yangu imeharibika. Aroiga nĩ arĩ na kĩhoba kĩnene tu kĩa mbia mũhũthĩrĩre wakĩo na nganja na kĩo ona ningĩ rĩ nĩo ndanahũthĩra ũrĩa irabatiĩ rĩu nĩ areyũrĩtie atĩrĩ kana akĩyũrage rĩu ndakĩo kĩũria kĩu to kĩega tondũ wagĩkua mbia ndũciona na kũu mbere agacoka koiga atĩrĩrĩ kiro atete akariga no nĩ ararĩo nĩ mũtwe abnormally
twambe tumwire mbeca ri ni guka ciukaga na cietagwo current. So it's currency, so it's current that keeps flowing. It is true. Koine ya andu na ni ciumaga kuri ciumaga ikiburaga just like the waves in the ocean. Now mundu ucio na mathina matatu ekwenda ikundi require especially akorwo akionwo ni ndigitari na akorwo agiteithĩrĩrio. Wa mbere ni thina wa gutuma kuigua ta ekwiyuraga. Wa keri ni guturwo ni mutwe. Na wa gatatu ri ni ungiarauga wa gukorwo ena wa mutwe, guturwo ni mutwe na gute kiro. Yes. Ni twambe wa kuigua ta ekwiyuraga. It's not unusual rĩrĩa mũndũ atuĩka depressed. Kwanjia gukorwo na ndariri ringi cia kuremwo ni kuria, kwaga toro, kwa utuika drug abuse, kwagera bata, kuigua ta angĩyũraga, agakorwo ona okorwo mũndũ ũcio na ndarĩ na gĩkeno na na kukorwo ndarĩ na interest na maũndũ marĩa mangĩ ararĩ namo marĩa kĩmũtugo maramũkenagia. Tumetaga anhedonia. Now the other thing is at least and all these 10 symptoms ukunindi gukorwo na ithano na ikorwo persisted 2 weeks. No akorwo na thĩna rĩngĩ wa meciria, probably depression. Number 2, no akorwo rĩngĩ na bipolar. Bipolar ni andu arĩa makoragwo mena mood ciao nĩ icenjagia. Ũtangiuga nĩ ũratũgana mũndũ ũkenaga agakena tarĩ kũgũrũka na hinya na kwaria papa nita kakidita cietagwo atia saburaita ni gucaba ugacoka nyigi ukamukora ethi biũ kakuhiarire ndararia ratinda rĩngĩ akorwo na andũ acio kaingĩ rĩa mathie in the manic part ya bipolar to ni harĩ depressive part ya bipolar ni wewe down, very down, depressed. Ni acoka agakorwo the manic part ya bipolar yore ni wewe ũraigua arahũthĩra ũru ta kĩrĩ. Especially me hau ri andu acio ni mationaga risk. Ni mundu ungiigua rĩngĩ sexual promiscuity ni iroka gukorwo na atumia aingĩ. Ni mundu ungikorwo rĩngĩ ni arakombo uguo. Ni mundu ungikorwo rĩngĩ mbeca iria arĩ ona cia thukuru na cia nyũmba ni ahũthĩrire na mathĩna ta macio. No akorwo rĩngĩ na mathĩna mangĩ ta mau ma meciria na mutwe wake ni nditigagĩra mũno mũndũ kũrĩo nĩ mũtwe. Mutwe no gukorwo rĩngĩ na primary headaches iria tuga ici itikũraga, no rĩngĩ hena kaũndũ rĩngĩ ta stress headache na maũndũ ta macio. Kana rĩngĩ no akorwo na secondary headaches. Ni ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ arathĩrĩire rĩ ni aragire na trauma na nena pressure rĩu. Na angĩkorwo ni aranjia kũgĩa na gũturwo nĩ mũtwe nena pressure rĩyo ni anjia gũkinya mũtwe taga end organ damage. Na angĩaga gũcunga mũno rĩ no agĩe stroke tondũ rĩngĩ iyo pressure iyo mũtwe ũcio ũramwĩra hakiri itarapafuse wega no agĩe cukari na mĩrimũ ta ĩyo. Wa gatatũ ni thĩna wa lose weight. I'm always worried ndona mũndũ ũreka kĩndũ gĩtagwo effortless weight loss. Ugaka mundu akwire ti mazoezi asa ti kwihinga ni guteaga kiro ni ndo fasting. Ti mazoezi ti kwihinga ti ng'aragu kuri ti kana ki nio uguo mundu arate kiro uguo wana thina ucio ni ukoragwo wi muru. Thina ucio ni nditigagira muno tondu it's not good. Na kiro ciagirwo ni guikara utekirwe muigire no ungikienda gute no ute but it needs to be accounted. Jikago ndirari ure ndirariaga ni ndira exercise but ni egwikore ni athie thibitari ni onwo mbeca ticio mwisho na especially ngira thibitari ri ni egwikwa maundu maya no agiceko niki kurathi na mbere na ateithĩrĩrio na counseling na ni atiriri mbeca ri wega wake ni aroiga stiurite ti kugwa ciagũire makĩũranwo niwe uri mwako-inĩ wake mbeca icio itiũrĩte mũno tiga nĩ ngoro yake ngĩmũhenia rĩ gũtirĩ mũndũ tageragĩra hau ĩciathiĩ atĩa kau hau naho karĩ atĩ na iria ingĩ hihi agĩtuĩka atĩrĩrĩ o gacagaca-inĩ ĩyo rĩ nĩ akonwo hihi nĩ mũhiki akĩmũgucia 3,400 mbia icio ciĩgĩkũyũ itirĩ ũkabi akiganire hetwana harĩ twana tũragĩcanjamũkire nĩ ũndũ wa mbeca irĩkũ akiuge atĩrĩrĩ ona akĩaga ũtungata mũnene rĩ hena handũ ararĩ. Reke njũrie kĩũria gĩkĩ mũndũ nĩ agĩrĩire gũcoka x-ray thutha wa kũhona mũrimũ wa TB? Nĩ kĩũria kĩega mũno na ona ndagĩtwĩra nĩ kamũthako kangĩ arathakaga nĩ anjĩra nĩ kamũthako kangĩ arathakaga
karaugaga ciu niguo kagambaga gakiria gitoero riu ndagage kumaka icio citiri undu tondu ni atiriri ni biashara itanahota maciaro no biashara ndiuma njuru aca no maciaro yaga riu agĩkĩrakara no gũkĩrigwo na nĩ nyamũ ĩkoragwo ya addiction. Yes. It's a very bad addiction. Nĩ ka nyamũ ĩkwenda ona no andũ acio mekĩrwo counseling nĩ njũru. Hena njamba ĩngĩ yũkaga gũtũrehera tũindo na hau mũciĩ ĩranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ũguo tũraranĩria rĩ nĩ ĩragũthirwo indo cia mwene kambuni Ngai no rĩu rĩ ĩyo nĩ ya gwĩthurĩra na ndarĩ na gĩtũmi gĩa gũtuĩka remorseful aca mau nĩ maũndũ mekuo tondũ we rĩ ngiri ciake 5 cigĩthiĩ thĩinĩ wa kaũndũ kau rĩ nacio cia mũndũ ũngĩ 5 irathiĩ njohi-inĩ cia mũndũ ũngĩ 5 igathiĩ thĩinĩ wa hiki cia mũndũ ũngĩ 5 igathiĩ karata-inĩ you know. Of course o mundu ni ari kiria kimuriaga everybody have their own vice. Yes, taru godo ni ciake muyu ndigugicianirira none watiga no gukiyumbia yumitie ta mundu rumeri ni angitete kiro toyo anyhow ni hari na bata wa gucoka x-ray mundu onaho na murimu wa TB. Very good. Nĩ ũria kĩũria kĩega mũno na the answer is akorwo na ndariri it's not necessarily. Kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ TB nĩ mũrimũ wa mũhũri na TB nĩ mũrimũ ũkoragwo wongererekete mũno. By the way, most ũngĩrora andũ aingĩ bũrũri ũyũ na thĩ ĩno rĩ over 80% ya andũ mena TB whether nĩ TB ĩrĩa twĩtaga latent. Latent nĩ kuga ndarĩ na ndariri kana ĩrĩa active disease ĩrathiĩ na mbere. Mũndũ angĩdiagonizewo TB nĩ gũkorwo ĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ gũkorwo TB ĩrĩa twĩtaga pulmonary TB ĩrĩa ĩ mahũri-inĩ kana ĩrĩa twĩtaga miliary kana extra pulmonary TB ĩrĩa ĩtarĩ mahũri-inĩ. Now especially treatment ya mũrimũ ũyũ bũrũri ũyũ nĩ bure na thibitarĩ nyingĩ nĩ iheanaga treatment ici. Now nĩ tũrikwayaga rĩngĩ mũndũ aheane gĩkorora mundu ahurwo mbica mbere na wona mundu ahurwo andu aria mageranite nake nituga macekwo ni andagonizwo mundu uyu kirekaga ni ati anyua dawa 2 months later nitwendaga convert niguo akorwo sputum yake ni onanirie ni positive riu yoke negative mundu ni akirumagirwo nginya arikia dawa ni akagwo gikorora angikorwo ni arikitie dawa ndari na ndariri na gikorora giake kia mwico kiari negative ri it is not necessary gutire ni necessary ahuro. Okay, no acokia wega cyst iria cikoragwo thiini wa iru ri cietagwo liquid sac irutagwo atia? Cyst ĩrĩa most common iru-inĩ rĩ ĩtagwo Baker cyst. Baker cyst nĩ na haha thutha ũngĩhutia iru rĩaku unĩte rĩ kana no tabũrũkĩtie rĩ nĩ harĩ nyamũ twĩtaga popliteal fossa. Popliteal fossa nĩ gakurunga goka thutha wa iru na especially ũngĩgĩa na trauma rĩngĩ kũrũga kana kĩ especially ũngĩgĩa rĩngĩ na overuse joint ĩyo ya iru rĩ nĩ ũgĩaga na hau nĩ haumaga kaũimbo getagwo Baker cyst na nĩ ta synovial fluid yumaga hanini. Kau gatirĩ maũndũ maingĩ ndariri ĩkoragwo nĩ aheo dawa cia ruo ndaigũtiga wĩimbo agacoka akerwo kĩũndũ kĩu strenuous kana hau areka gũ strain rĩ ambe atigane na exercise icio na ĩngĩmũgia mũno nĩ tũmũtũmaga kũrĩ andũ metagwo orthopedic surgeon ndagĩtarĩ a mathomeire ũhoro wa maru nĩguo athiĩ arorwo. No, most of the time Baker cyst yakorwo nĩ wararĩrĩria ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Okay, hi daktari, my lower back pain hurts so much until I bask it uncovered in hot sun for at least 2 hours. The mild sun does not help. What is that problem? Ate ngongo uturaga no akomire mathaa merĩ riũa-inĩ etagwo mũmbi ati na nĩ wĩigua nĩ mũmbi na to gũkoma riũa-inĩ no mũhaka auguũrie ũkinyĩrwo wega nĩ mbĩ ya Januari nĩ mbĩ cia riũa aroiga atĩrĩrĩ ũcio nĩ thĩna wa mũhĩrĩga ũrĩkũ?
Mumbi muno tiga kumakane thina wa muhiriga uriku roka thibitari uthii one ndigitari. One, tondu ndigitari ni guguthondeka ndukunidi gute mathaa meri riũa-inĩ na there are things to be done. Haya, hari mugongo. Mugongo kaingĩ no uture ni undu wa maundu maingi. Mugongo no uture tondu hena nerve ina thina, kaingĩ ni hinye. No uture tondu hena ihindi rina thina na no uture tondu hena nyama. Occasionally no ukore ringi ugitura tondu hena ringi thakame ira compromise kana ni thina ungiumire na kuu wanjia gukoria mugongo. Good example ta higo. Mundu agikona nyamu twita kidney stone ni agona thina wa mugongo. Kana ona ringi akona ovarian kana thina ungi urauma nada ni ucoka na kuthutha gako we referred pain. Tiga kumakane maundu mau thie thibitari ndigitari uria kuona ni aguguceka ikacia maceka arthritis acekwo ringi mathugumo ne kuhurwo mbica na even MRI na ni uguthondekwo na thina ni uguthira na muno ri tutigana mumbi ni ari ciana akwena thina wa ciana tene akea gugakinyia miaka ingi hota kuremwo ni kugia ciana ni ndo complication koguo the earlier the better. Tiga kumakane ki thie thibitari ucekwo wonekana niki. Haya, reke gucokie na thutha hanini. Jamberia igutwiraga uhoro wa gukorwo ati ni rina nirario ni kiongo ni undu wa stress ri. He handu yongerea yoiga atiriri. Ni thimitwo pressure na igatuika pressure yake ni nomo no ni arario ni mutwe. Iyo ni primary kana secondary headache. So secondary headaches ri kaingi nicio twitigagira na muno tuciitigagira tondu no irehwo ni indo ingi ndikumumakia to ni utuko no ni kunidi koroka kuono thibitari. One, twambe tuke uhoro wa muturwo ni mutwe tugeria ri primary kaingi itigakuraga. It's just so annoying. No ituraga ikugiaga. Kindu kiria most common 60% ya primary headaches ni retagwo stress headaches. Stress headache ni mutwe wiho wanjagia ciande kwigua ni ciratura ugoka ngingo na haha thutha ukahiana tari mundu urakuha musibi mutwe tondu muscles ici ciuka igathiururuka ciugite igathiururuka kiongo na muno eno ikoragwo kaingi miena yeri na ni tension uiguaga na kaingi ni riritagwo na stress na kaingi ni wona mundu araigua wega riria gukuthikiririo anjia gumassage anjia massage igua wega muno. Iria ingi nayo ya primary headaches ni gitwitaga cluster headaches na cluster headaches ni mutwe wiho ukaigua mundu arakwira ni mutwe uyu uradura ta mathaa meri matatu muthenya no mukirie toro no muthenya kingi kahwaini kana rucini ugoka kuringa wega mathaa meri matatu ugacoka ugathira rucio ugoka the same. It's coming in cluster of hours. It's cluster. Okay. Heo gitwita tension headaches. Tension headache ni kamutwe ndika ni urwaigua kamutwe kehogo ka ritho-ini haha iguru ria ritho haha ni nagaturio kaigua kari mundu wa kuguthana nyundo waje ona mundu akona ni inamirira kamba gwetera one iyo ni kaigi iyo itagwo tumeta tension headache neo ri kiria ikaga ni ati ihiana ta stress headache no ino kiria ikaga ni ati ni tumithondeka na giko inene ri ni tukinya handu gakora mundu nyinge ginya ni aheo oxygen kukanina now sinus headache ni kuri tondu ringi na kuhingana kanena homa ni kuri twita migraine headaches na indo ta icio ti njuru. Secondary headaches no yuke ringi tondu mundu ena sukari ena pressure mundu ena infection ta meningitis mundu anakorwo na wimbo tumor mutwe-ini wake na no akorwo ringi na maundu mangi maroka na mbere ona kaingi ni yukaga tondu hena ndariri ingi. So kiria girirwo ni mutwe ni kindu kitikagirwo very serious na ni atiriri nigetha njuge kana ndiranyita uria uroiga primary headache to some extent no escalate ituike secondary uguo ni uroiga uguo kaingi nditendaga gu escalate uguo no kaingi de escalate ka oria stress headache ino ndaigua wagwetari tondu gwiciria ni mundu ekwaragiriria ri extreme ciayo ri no iturukie na kuria ithie gakurehere thina wa hakiri kana maundu ta macio. Riu kiria gwikaga ri tutiendete murimo urakugiagia na muno warume to ni mundu rume ekugia na this headache ikugie kigie aje kugia riu na depression na mental illness ne uri ekwaje kureha mathina mangi maroka na most likely ni mama mararehana no stress head secondary head mutwe uturwo ni mutwe ri ona ndagitari. Okay. Ndagitari ni ngoretwo ndina thina wa kwaga toro ngoretwo na insomnia
iria iranaga up to around 6 am to some extent na ndirageria gwiciria atiriri niki kingituma njage toro na gikiro kia muhiriga ucio thi wonwo ni ndigitari na wiko check kwaga toro ni kurwara kwaga toro ni murimu umwe muru muno by the way ri na ni gwirite ndi igi haha ri wagirirwo ni miaka ugikua wina miaka 60 wagirwo ni guko komete wega ukaigania toro miaka 20 ni gukwagirire ugikua wina igana miaka 33 ni umenye utokete toro wega ya goda ni maciarirwo na ringi ona matikinyitie gwe utoire toro. The reason is toro is very important in the fact utwiria muingi wikitwo ri it's been the cause and effect tondu giko twiria ri ni hari kindu tuga ni predispose no ino ni cause and effect mundu takomaga wega ni akoragwo hari risk kana waga toro kugia thina wa ngoro taboroga mehau ni mirimu iri kwangenyita na ngiko ndarakoma wega na ndukagwete libido ngiko ndarakoma wega mathaa matandatu nginya manana ri 6 to 8 hours continuous uninterrupted ri no agie stroke no agie hypertension no agie thina wa wa mada so tondu kuri gwika atia no agie thina wa gukorwo even mirimu mingi muno na so especially on a dementia actually is associated na kwaga mundu wothe utakomaga wega kuigania toro ri mental equity ni kuga gukuririkana tu maundu wega ri no igwa mundu aikwa na ndirariganirwo he study rekitwo na actually I saw this study ni kindu 3-4 months ago andu atatu 3 magekirwo mundu nomo uria riu inyuothe mutwaraga wega yo niyo control mugakorwo mundu makanengerwo thimu a text uria ungi akagurirwo njohi nake uria ungi akaga toro muthenya mugima kaigwa ya week mundu uria watwaraga uru muno ni mundu wi thimu-ini whether you like it or not mundu wa thimu atwaraga ukira uru gukira murwaru na ikiona mabururi maingi unginyitwo thimu-ini ikoragwo injuru gukira kunyua number 2 mundu wa kwaga toro atwaraga uru gukira mundu unyuite na the other one ni mundu ukinyuite njohi what I'm saying with this toro ni very important na so they no ukoringia na murimu medical no ukoringia na murimu ta pressure no ukona thina wa sukari no ukona thina wa higo by the way mundu wina thina wa higo ndakomaga wega na no akorwo ringi na thina wa ringi thyroid na maundu ta macio no ukona thina mental depression kana anxiety ni irehaga thina kana stress no akorwo ringi na no akorwo ringi na some drug use tariu ni kuonekanite mundu wikaga any form of drugs either ni thigara ni njohi ni cocaine ni na bangi na indo icio ri ndakomaga toro mwega akoma toro ta wa thieta so we need to really mundu cio arorwo na kwaga toro ti gukura vukanagia mundu akwira ati ni kutukurura to majage toro depression in elderly andu ya kurwara na maitu ri nio mahuritwo ni mirimu ya meciria na so ni wacio matakomaga ni wacio maturagwo ni andu mekwenda kurorwo muno. Okay, hera mundu ungi watwira atiriri good evening, after having prostate surgery I am able to erect and have sexual intercourse but I am unable to ejaculate what could be the problem and what is the solution for ejaculating again? Wanda ratwire kirwo surgery ri kwa prostate aroiga ne kirwo surgery ya muthiori no ndaroiga ne atia yekagwo muthiori wekagwo surgery ni indo igiri kindu kia mbere ni cancer na kindu kia mbere ni kuneneha so agikorwo muthiori ekirwo ni undu wa muthiori ni wekagwo surgery ni kuneneha ni kuneneha kuneneha ni kio gwika ni kuihura na hau thi watu kiuria kiuka ni kiega rĩngĩ njĩkaga ũguo ndĩreciria atĩrĩrĩ ũngĩneneha rĩ nĩ atĩa ũngĩka? Very good. Muthiori ri ukoragwo gatagate ka ukoragwo wona thungi ri thungi haria mathugumo makiraga ri makiuma thungi-ini ri muthiori wi hau na muthiori uhiana icungwa kana apple kamunyirika mathugumo gakirire gatagati-ini so waneneha ri utendaga gukorwo wina kindu tugwita benign
prostatic hypertrophy uguo nĩ kuga mũthiũri ũcio waneneha nĩ kũhinga nĩ ta ũrĩa twĩ mwana twaua mbaruni tũgaita koguo nĩ kwanda wandaga kamũberethi karĩa gatwaraga mathugumo na karĩa gatwaraga mbegũ noko no hau ikũgera kau gaitwo rĩ andũ aya nĩo ũigua mũthuri ũyũ nĩ arakihĩra agĩthiĩ gũthuguma rĩngĩ na igua magĩthuria nĩ ũrĩa akihĩrire haya number 2 ukaigua akihĩrire nginya arekia rĩera kaingĩ yanjagia athuri mekwanjia gũkinya mĩaka ĩho no rĩu ndagĩtarĩ tondũ tũkĩrorire gũtirĩ harĩ tũnyitithanĩrie na atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa matĩ o ũgĩcokagia kĩũria kĩu kĩa mũthuri ũcio tondũ ndingĩenda tũkĩhũre mbara na ũgũrũki tondũ rĩngĩ no ngĩigue ndoria kĩũria one atĩrĩ na mũndũ ũyũ nĩ kĩũria kĩa mũthuri arahũra nĩ ũhoro wa matĩ mũndũ angĩthuguma mũthuri na atuĩke atĩ ndekũringa ndore ndarĩ na hinya wa ũndũrũme atĩ aya ũkorwo njĩra gũthaka ng'ano cia mburoti tigana na kĩũria kĩu na nĩ cohi ũranjũrĩtie mũthenya ũngĩ koguo kĩrĩa gĩtũmaga mũthuri ona atĩrĩrĩ tũteurikarĩrĩini to no hĩrĩ gakĩruta maũndũ maya ndũhe mũthigari ũrũgamaga rĩrĩ ũgĩita hinya wa mũndũrũme nĩ he mũborithi ũrũgamaga akauga nĩ twenda gũthuguma arũgama kada ũkĩenda hinya wa ũndũrũme rĩ akauga we mathugumo rũgama atĩ waũkora mũthuri atĩ akinya mĩaka ĩngĩ mũno mĩaka 70 nĩ athoronjanaga atĩ mũborithi ũcio akahĩtania maathani wakorwo ũreciria atĩ nĩ gũthuguma kumbe nĩ hinya wa mũndũrũme nakuo nĩkuo ũrauma kũrĩ korokoro ta icio kana maheni icio rĩ icio au itirekagia asa itirekagia icio o ndũngĩhota gũthuguma na wonane kĩmwĩrĩ at the same time wĩ mũndũrũme icio ititwaranaga what happens nĩ rĩrĩ harĩ mũndũ rĩ control ya kũmĩa na control ya gũthuguma rĩ yanjagia hakiri-inĩ nyamũ ĩtagwo cerebral cortex igoka nyamũ ĩtagwo brainstem ĩgakĩrĩra mũnyiginyigi-inĩ igoka cerebral cortex cerebral cortex ĩyo nĩyo ĩteaga mbaũ mũndũ anyua mũno agethugumĩra kana irĩ rutana kũ atĩrĩrĩ very good question cerebral cortex ndiko expectete kĩũria kiume direction cerebral cortex kĩrĩa ikaga rĩ nĩwe tũmaga ũikarĩte handũ kĩohi na nĩ ngũthuguma ũkera mũndũ eke ndĩmacehe njũke nĩyo ya gũthethũra ya kwĩra handũ harĩa nĩ hahĩtanire na also nĩ gũteithagĩrĩria reason okay rĩu ũgakwĩra hey na ndũgethugumĩre you all that so wĩtoro rĩ nĩ ũmĩruzaga wanyua njohi rĩ nĩ ũmĩruzaga so no ũkore nĩ ũrateke na nĩkĩonaga ciana cianjagia gũtiga gũthuguma mũthenya igathugumaga ũtukũ ciĩtoro now wona yakinya haha kĩanda nyamũ twĩtaga the sacral nerve nyamũ twĩtaga S2 S3 nĩyo harĩa mĩnyiginyigi ĩrĩa gũthiĩ gũ-control mathugumo rĩ no ĩgũthiĩ gũ-control kĩoro ĩkĩragĩra kĩoro-inĩ ĩthiĩte mathugumo-inĩ na nĩkĩo ndũngĩthuguma no ũmĩa at the same time no nginya ĩmwe ĩrũgamio nĩguo ĩno ĩke atĩ ũngĩanjia kũharwo thuguma maingĩ mũno ũngĩremwo nĩ kũmĩa nĩ ũgĩaga na retention ya mathugumo tondũ nyamũ ĩyo icio cia nĩguo itwaranaga so harĩ mũthuri rĩ rĩngĩ akĩririci rĩ akĩririci mathugumo rĩ akaya gũkorwo ona ha thutha nĩ ha relax rĩera rĩkarekia nĩ ndaĩ ĩkoragwo ĩhũthĩte na nĩ wega ndagĩtarĩ ũririkane atĩrĩrĩ mũthingi wa ciũria ici ciothe rĩ ũrĩ o harehe mũthuri ũrĩa wakĩrĩa rĩu tuge atĩrĩrĩ mũthiũri wake nĩ wanenehire it's a problem yonekanaga kũrĩ over 60% ya athuri makinyia mĩaka 55 now makoragwo na ndariri ici nĩ arokĩra maingĩ ũtukũ mũnyĩrĩre wake nĩ wahotha nĩ arakihĩra nĩ araigua ndaronoria agĩthuguma mũnyĩrĩre nĩ ũrathiĩ ũkĩrũgaga kana rĩngĩ ona athuguma rĩ ũkaigua nĩ a double void agathiĩ agĩthiĩ gũkinya rĩrĩa agacoka harĩa gũthuguma na athiĩ gũkoma rĩ akora nĩ ethugumĩire na arethugumĩra na
tondu ni aganya twitaga post void dribbling na muthuri uyu ri no akinye handu agie na retention aremwo ni guthuguma iyo kaingi koragwo enlarged prostate muthuri uyu athie thibitari aheagwo ndawa kuri mithemba iri iria twitaga alpha blockers iria hinguraga muthiori ucio kana alpha 5 reductase inhibitors icio ni iria ikunderagia kana igashrink muthiori ucio so angerema icio igiri ri ni athinjagwo idea ria guthinjwo muthiori ri ni iria twitaga rotaruta na ni iria wona makika TURP transurethral resection of the prostate atwaragwo thieta kamunyiriri gageka uria gagakosa haria munyiriri mathuguma mageragira ri agakirio gakathita thiini kena kahiu na kamera agathia agathegethwo haria toria ungithegetha icungwa haria gatagati-ini wona gathegethwo ri ukaya mundu ucio ni anjia guthuguma the problem mundu ucio ri no ahote ringi kugia na erection no thina ona na kimwiri okorwo ni ekuhota ekugia kindu twitaga retrograde ejaculation retrograde ejaculation ni kuga ona na kimwiri ni egu climax no ndegũita kindu cicokaga thũngi icio icokaga thũngi mbegũ iria handu haguka ciĩthibindi ciũke cithiĩte rĩ cikagwa harĩa thũngi iricoka gũthugumwo icokaga na thutha igathiĩ gũthugumwo rĩu na ũngĩceka mathugumo make me spam na nikio procedure ndĩkagwo mũndũ tarĩkĩtie maciaro kũgĩa ciana tondu wa mwĩka ahota kũgĩa na retrograde ejaculation dry ejaculation na iyo egũtũra ũguo there is nothing to do anything koguo hangĩkorwo harĩ chance o yothe na rĩu hau ndio kana nĩngũkĩũria wega hangĩkorwo harĩ chance o yothe rĩ kĩrĩa kĩngĩbataraizi no gĩkorwo kĩrĩ mathugumo ona ndangĩbataraizi na mathugumo o mathugumo marĩa nĩmekũhurũkia mbegũ mahurũkirie mbegũ tene nĩũndũ wa kĩrĩa wa state ya ũrũrũ rĩu no ithire rĩrĩ rĩu no ithire rĩngĩ atanengwo procedure irutwo citwarwo blood sperm bank kana okorwo ti ũguo rĩ igethwo mbegũ-inĩ ciake mbegũ kũgetha rĩ ndagĩtarĩ rĩ na rĩu ndĩrona tarĩ kĩũria gĩkĩ kĩmwe tu ngũkũria nĩgetha tondũ nĩ nyingĩ tũtiĩrĩgĩte gũcokia ciũria tondũ nĩ nyingĩ hihi imwe tũgĩcihe gĩathĩ kĩngĩ mũndũ ũrĩa rĩ kũgethwo mbegũ arĩthecwo ũguo mbegũ agucio na thutha na kanyamũ ta gacindano akoragwo agonetio ana kaninwo ruo na nĩ procedure very microscopic ũngĩrora mbegũ ĩyo rĩ igũrũ nĩ harĩ gakobia getagwo the epididymal gland ciathondekwo harĩa nĩ cigagwo hau rĩu igethagwo hau mbegũ cierĩ igacoka igathi ikapurify igatherio rĩu nĩguo ci concentrate igakorwo kũrĩ mutumia so ĩyo nĩ retrograde ejaculation no mũndũ ũrĩa ũgĩire cancer rĩ ndekagwo prostate ũguo mũndũ ũrĩa ũgĩire cancer rĩ akorwo nĩ ekũrutwo mũthiori rĩ atemagwo haha he mĩthemba ĩtatũ approach ũngĩthiĩ no ũthiĩ na haha thutha wa mbegũ athiĩ rutĩrwo na hau to nĩ hwerĩ ĩyo nĩ ya tene nĩ risk nene mũno ya kũbleed rĩu ndĩkagwo ĩyo mũno andũ arĩa mekagwo procedure it was almost 100% nĩ mekũheo thakame ĩrĩa rĩu mostly ũmĩonaga rĩ nĩ haha mũkonyo-inĩ haha nda ya thĩ no athiĩ kwa open prostatectomy ĩrutwo no mũthiori ũcio ũrutwo wothe wĩigwo thĩ na ngai iria ciĩ hau hakuhĩ irutwo kũroka mũrimũ nĩ ũthiĩte no rĩu tekinoronjĩ ĩrĩa twĩnayo he nyamũ ĩtagwo robotic radical prostatectomy na ĩyo rĩ no tũmĩkiha tũnini tũgwĩkĩrwo ĩthiĩ rute nyamũ ĩyo no nĩ ta kĩroboti kĩraruta thĩiniĩ minimal invasive procedures ũcio ndonanaga kĩmwĩrĩ aca angĩkorwo especially mũndũ ũtarĩ na thũngĩ kĩga gĩake gĩtingĩũkĩra angĩkorwo kũringana na mũrimũ wanyitĩirwo ha to angĩkorwo wanyitĩirwo mũrimũ ũndũ wathiĩte ngai nyingĩ ikĩrutwo rĩ nerves nyingĩ nĩ ciathũkirio no ũrĩa ũkũhota kuonana kĩmwĩrĩ rĩ to nĩ gũkĩrĩ nyamũ twĩtaga penile implant ndikana nĩ ũrwaigua ũhoro wayo mũndũ wĩkĩragwo thĩinĩ wa kĩga gĩake gĩa ũciari thĩinĩ rĩ agekĩrwo mĩbira rĩu rĩrĩa enda kũgĩa na kuona kĩmwĩrĩ no gũkuhĩra ĩkarũgama ĩgacoka kahinya ĩgacoka thĩ ĩkĩrĩhagwo nginya nĩ Medicare na Medicare nĩ ta SHA kana NHIF ya Kenya it's paid akahuhĩra rĩu kĩga gĩake kũringana na intensity ĩrĩa ekwenda rĩ
agagikira kiruke tu athiaga he nyamu twitaga 3 piece kana 2 piece ndego gitiza muno itura agakihuhagira kiundutho ucio ri ndangĩhuhĩra kiundutho tondũ ũngĩmĩrekia mũno rĩ ĩkoragwo ĩ piece ithatũ nĩ harĩ mĩbaibũ igĩrĩ ciĩ kũrĩa thĩinĩ kĩĩga-inĩ nĩ karĩ ka reservoir ka fluid gakoragwo haha kĩrĩa pelvic na nĩ harĩ handũ arĩhihinyaga wona ahihinya rĩ ahuhĩra rĩ egũthiĩ ahuhĩre ĩrũgame wega wona arĩkia rĩ ahihinye ĩkagwa na gũkĩrĩ mũndũ wĩkĩragwo semi rigid tũmĩtaga 2 piece andũ acio rĩ ona mona na kĩmwĩrĩ rĩ matika ejaculate tondu muthiori no wathire koguo bata ũrĩa ũgakorwo hiha ona hatikĩrĩ no kaba gwĩkwo ũguo handũ ha gũkua nĩ mũrimũ ũcio oneho he mwago nĩ mwago nĩ mental acha mwago nĩ mental physical sex is all in the mind. It's all in the mind. No. It is mechanical and physical at the same time. Is it true? Mũndũrũme akinyia kamũro 70 akoragwo hana tu ota teenage olatha kanta kana ũrĩa kana gathukumaga ũrĩrĩ na mũndũrũme akũra makoragwo hana oro kũgĩa wet dreams kana not really no bili guthuguma ũrĩrĩ well gũtirĩ mũndũ ũtangĩthuguma ũrĩrĩ kĩrĩa kwagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩ mwana nĩguo Gordon amenye ahũthĩre wĩthĩ wake wega wĩthĩ ti kothi na nĩ wega mũno mũndũ ingĩcokio mĩaka ĩyo rĩ rĩu kũrĩ ũndũ ũngĩka atĩa unfortunately kũrĩ maũndũ ũrerira na unfortunately ũtũũro tũrĩ rivathi na nĩ andũ arĩa young maratũthikĩrĩria magĩrĩirwo nĩ kũmenya but no ũtũre mĩaka igana na makĩria igana ũtarĩ wethugumĩra kaingĩ ũngĩkona mũndũ mũgima agĩthugumĩra rĩ to tũmbĩtwo mwana agĩkinya gũthiĩ preschool kana PP1 ndarethugumĩra rĩ na kaingĩ ũkona mũndũ ũgĩthugumĩra ena mathĩna matatũ no akorwo na infection nĩ ĩtũmaga especially andũ methugumĩre no akorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩngĩ enlarged prostate ĩyo tũkwaragĩrĩria atumia aingĩ rĩ nĩ magĩaga na rĩngĩ gwĩthugumĩra makinyia mĩaka 50-60 no ti hingo ciothe wahota kũigua kwĩra niĩ ingĩtheka kana ngorore kana njoe kĩndũ rĩ no ndĩke atĩa kana ũkaigua niĩ no nginya menye cioro ciĩha kaingĩ atumia acio research nĩonete nĩ ũndũ wa gũkua ciana na nda nĩ ũndũ wa pregnancy pelvic muscle ikatuĩka ikagĩa na laxity ika lose the tone the muscle tone na acio rĩ nĩ treatment ciĩkuo rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ agĩthugumĩra tondũ ena thĩna wa mũnyiginyigi kana thĩna wa brain ta stroke so ũngĩkora mũndũ ũrethugumĩra nĩ mũrimũ na nĩ ekwenda kuonwo nĩ ndagĩtarĩ ũkĩoya mũrigo rĩ mũrigo wathukia wĩthugumĩre utati ucio nĩ ũgũ aca ti ũgũ kĩrĩa gũthiaga nĩ rĩrĩ kĩrĩa gĩthiaga nĩ rĩrĩ nĩ ũkuona nĩ gĩgatũma Thursday ndĩkĩmũmici ndwĩkinyĩra ona kada itinda igĩthiĩ ũkũnji kora ngĩngĩ gĩthugumĩra ĩgĩthukia ratiri ũgakora nĩ irethugumĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩtũngĩtũma rĩngĩ wĩthugumĩre rĩ nĩ angĩkorwo he pressure ĩtagwo the intra-abdominal pressure nĩ ya exceed the intravesical pressure so ũngĩrora ndarĩ na thũngĩ rĩ icio nĩ cavity igĩrĩ thũngĩ thĩinĩ hena pressure na nda thĩinĩ nĩ harĩ pressure woya kĩndũ tondũ nda nĩ hũthagĩrwo kuoya kĩndũ rĩ pressure ya nda rĩrĩa ka exceed pressure ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mathugumo rĩ kaingĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ndagĩtarĩ kĩũria gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũico tũkũria tondũ hihi tũtihota gũcokia ciothe ta njũrie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ niko na above the knee amputation since 2024 natumia dawa inaitwa Digoment 20 Avastatin so arahũthĩra ya mbere nĩ Digoment 20 Avastatin negereto hatezi yugani hateze kan hatezi pia
Kenyatta hospitali waliniambia hiyo ni cardiomyopathy, but mimi nilikuwa nakunywa pombe zamani na sina shukari ama blood pressure, but pia niko na uchungu kwa miguu na pia zinafura. Then my left hand imeanza kuturn color green na si uchungu. Please niulizie nisije nikapoteza mkono. So aratwira ni ari na thina wa ngoro tene ni onirwo ni aranyua dawa cia cholesterol atorvastatin. Heart ni cia gutwekia thakame niyo itaga, actually is a very good drug, though price ingeni itago heart na no ingegire Digomet na atohire milligrams. Acha naiga ndanaiga iria twirire ri ni no kiria iria twira milligrams yayo ri ni iria to Digomet. Stroke 20 ni kuga icio ni milligrams ciayo. So akauga riu ni aranjia kuona guoko gukiira gugicenjia rangi kiri ngimwira ni ati ni aroke thibitari acekwo guoko no gucenjia rangi ni undu wa maundu maingi. No gucenjia rangi tondu ringi gukina infection, no gucenjia rangi tondu ringi gukiri na poor blood supply na maundu ta macio. No you know ngoro thina wake ri akonia manejirwo ri akonia aranyua dawa ria kwagirire ndagirwo gukona thina nyingi no gucenjie tondu ino heart izire ringi no ithie korwo nira kosi thakame tweke makiria akagia na itago tusitaga riri bruising is a bruising ni athie asekonekana niki athie thibitari arorwo oneke ni atia. Riu cohi ni twakugeithia wa mbere na wa keri ni twakunyita ugeni kuhana atia ndukiri ho. Na ni ndageithika muno tondu tuwe kanya kau tucokerie muthuri uyu ngatho ni gucoka guku one hu tondu waskadau kidogo abitie kuingiria ni marorirwo tondu ni ukuona tweciragia ona hi arakiri kuria kundu gwitwa Addis Ababa ni akirikitie gucokeria ndageithika riu ri waskadau mari na ciuria kadhaa hapa one cigana ona hapo. Kiuria kia mbere kimete hari mundu uretwa Emily. Emily aroria atiriri nishaisikia kuhusu vasectomy. Anyita na hiyo najua ni ya wanaume lakini kuna mtu aliniambia there is there is a method of family planning kwa wanawake yenye ina involve kukata mishipa. Uliza daktari, is it true and how does it work? Is it kitu iko reversible ama inakaa vasectomy? Very good, very good. Tukiarĩria ũhoro wa family planning kuko na family planning methemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga temporal. Temporal nĩ iria ta gwĩkĩra condom. Temporal nĩ iria ta atumia manyua family planning mekĩragwo ĩno tũgwĩta twĩkĩra ĩno koiro magekĩrwo makathecwo depo magekĩrwo implant na indo ta icio. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga permanent. Na permanent nĩ kuga ũgĩkwo ũguo gũtirĩ gũcoka thutha. Hatirĩ. Vasectomy nĩ ĩmwe yao tondũ nĩ mĩkiha ĩrengagwo. Harĩ atumia rĩ nĩ ĩno twĩtaga bilateral tube ligation BTL. Na bilateral tube ligation rĩ nĩ ndagĩtarĩ especially arĩa metagwo gynecologist mathiaga mageka procedure ka incision kanini makoya mũberethi ũrĩa ũkoragwo gatagatĩ ka ovary na nyũngũ ya mwana ĩrĩa ĩtagwo uterus nĩ harĩa itumbĩ rĩgeraga ĩgathiĩ ka identifywo ĩkarengwo ĩgacinwo na ĩkagayanio atĩ ndĩgacoka na mekagwo ũguo mĩena yerĩ na angĩkwo ũguo rĩ chance yake ya kũgĩa mũtumia rĩ mwana rĩ ĩkoragwo nĩ harĩ mũtumia ũmwe nĩ atumia hakuhĩ 10,000. So it can happen but it is very rare. Na hiyo nĩyo nĩ permanent. Hiyo yekwo na ikawa mĩena yerĩ rĩ you're done. Nĩonaga kahinda gake ka mweri hĩndĩ angĩkwo ũguo nĩ arĩ ovulataga nĩ arĩ releasaga itumbĩ nĩ arĩ onana kĩmwĩrĩ wega nomo na feelings ciake igũikara ciĩ nomo nĩ arĩ onaga kahinda gake ka mweri tondũ itumbĩ rĩrĩa rarengwo igũrũ wa nyũngũ ya mwana but aririci itumbĩ rĩ rĩrĩkoraga Thika Road nĩ yahingirwo hatirĩ highway
rigakinya hau rigakua nake mundu rume monanaga ri sperm iri ambataga igithii ku fertilize ri igakora kuu ni kwahingirwo igakua koguo hatiri connection icio itikonekana no arivaga uturo nomo ona mundu wikirwo vasectomy ri ni nomo ona ejekiritaga maya there is nothing hatiri sperm oneriko aya mundu witagwo Tony KE tafadhali niulizie daktari signs za stroke ni gani? Kiuria kega muno stroke ni murimo ukoragwo kuga ni hakiri cia thukio na stroke ni guthaga tombo we stroke mithemba iri ni kuri iria twitaga ischemic stroke neno ikavaga 85% ya stroke iria giaga na iria ingi ni hemorrhagic stroke ikavaga kindu 15%. Stroke especially itumithondeka kiria kiramirehe mundu kugia stroke ni andu aria uigwa mundu aikwira ringi ni ario ni mutwe ni aria arakwira ringi ni araigua thiurura no akorwo ringi kana akiaga toro kana ringi ukaigua ni araganda mwena umwe ni aragia weakness mwena uria ungi na kuigua unsteady gait akaigua na ringi ona atua kwaria karemo kana ukaigua ni aragucia kwaria kana agakorwo ni araria mautuhuhu hatari stroke hiana njiraga andu uria arorie ngiuma na kuyuke gutherugiri stroke ikaraga ikiguthaga hakiri tondu ino turiga ischemic ri ni mikiha irathie hingikite ino ngi hemorrhagic yo ndiri dariri yatuika mukiha no uthira ono ndigitari uthinjwo hakiri but ino engi wona yathie ri yahinga mukiha haria utwaraga ri part iyo niwe ku affectwo. A good example ako ni yathie yahinga nyamu twita brain stem ri andu acio ni aria matugugaga ingithie hinge haha twitaga cerebral cortex ri haha iguru ri andu acio ni aria emotionally unstable kana ona ringi affect part ya brain iria twaragia nayo ri uigwa mena aphasia ni kuga matiaragia so stroke ya kari gutire tablet tuheaga mundu ni uthondeke kiria kirarehire stroke tondu ko ni pressure ko ni sukari ko ni cholesterol yaga uthondekwo ingi ni iguka. Haya o ta kawaida gutikiaga kiuria kihana ta kirenda guikara uria kihana so kiuria giki ni kiuria ni ciuria ta ithatu nyitanu under the same topic na citumitwo na mundu witagwo Purity Sam. Niulizie daktari, kwa nini watoto wanajichekeshaga wakiwa wadogo? Kana getoro gako gagitheka kiuno andaraini kiuria kimwe. Haya, uliza daktari, ni kweli ati mtoto anapumuaga na hapa juu? Rototia niroona akirigaringo njuguna na gwatuika nginya kuri andu metigirite guthambia ciana ri tondu ni kuhinga njira ya gwika ati kiu ni kiuria giake. Kiuria gia gatatu kiuma uhoro wa kindu gitagwo riri giki giake gitire kiria tondu aroria tiriri muulize what is the essence ya kunyoa mtoto akiwa mdogo? Is it any way medically kiria? So dioi but I think the two questions kia bere ni kesi ana iriraga kana igatheka no mathekagia na niki makoma githeka ya keri ni kiu kia kindu gigwitokire. So number one tugaga mwana ri agiaga na emotions eda ya nyina mwana as soon as early as 20 weeks or even before that na kyo uigwa thiori nyingi ciuka life starts at conception ri tu bena sperm cia semania niguo turo wajagia na nikionaga Republicans na Democrats in US matura maruaga the pro life and and the other one the choice. So kiria githia na mbere ni atiriri especially mwana wenda nyina ature egegwe mukenu na peacefully mwana we na ndani enda ya nyina ni athekaga aiko mwana nyina ikaraga na hahori mwana goes to the other extreme kana gaciarwo ri and especially after 2-3 months ri ni ukuona ringi gaikarite ukonaga githeka. It's just part of what continue kena emotions kena feelings na ni ku dream gakoragwo gakidream and that's very normal. Ona ringi ni ukuigua getoro karire gacoke gekirie na nyina githi gukarora ri ni kurota gagakirira
ikinye age riu kwanja riu ino ya miaka iri uguo na hau miaka iyo no igua mwana utuku agikaya ne toro ni iroto irio nire ni movie ne scary maundu mario nire ri maramutura mataisi akagia na nightmare no ingituika extreme age iyo ri no agerirwo muciari urore mwana aratinda nao tondu aya gukogoro ringi aratinda kundu kwena trauma na trauma ino ni iramugia so mwana ni ari emotions na nikio even mutumia wohete nda amenyererwo tondu mwana ena feelings na mutumia no athie kiundu wena nda mwana agaciarwo na thina wa meciria na ature na thina wa meciria in future na muturo wake wothe now rio totie mwana ndahuhagia na ruo totia ni undu hakiri no ikuraga ri mwana aciarwo the sutures ni riri ungirora tombo kihindi giki kia mutwe the skull ri gitiko gikimwe ona ngithii urore iria ta ino urore kuria gwikagwo animals kiria iria ciikagwo gukwana anatomy ni iri line icio tuciitaga sutures icio wega wacio ri mwana aciarwo mahindi mau maikaraga makirekanagia niguo hakiri ikure hakiri ciakura ri ni ithiaga igeka atia na ruo totia ru ni very important tutiendaga rwi ruikeire ni undu wa dehydration tutiendaga rwambirite muno ni undu wa mwana ndakae gukorwo na meningitis na indo ta icio so hau no athambio hau ti wahuhagiria na mwana gikinya mwaka oco ni rwihingaga no cio gathira so ru ni sa not wahuhagiria ya gatatu ri yuma essence ya kwenja mwana you don't have to any medically connected it's not mwana no enjwo kana tige kwenjwo no kaingi menjagwo niguo agie chwere yake but not necessarily medical. There is no reason ya kwenda mwana akiri cia mwana imachuaga kana cia mundu no mushikinyaga maturity na miaka igana kana ni yo ruga 18 wekete oguo na ni kiuria kana ni research nyingi muno ikitwo theory igire ni igire riu amwe maugaga ni 18 aria angi maugaga ni 21 no ngienda kumenya theory ri uroraga bururi andu mahinguragirwo kunywa thigara kunywa njohi me miaka igana bururi ta Canada uria wa bururi ta US uria wa 21 ri ni tondu America itikitie hakiri imachuaga Canada ni 18 woka guku ni 18 so but on average mwiri kaingi utigaga gukura wi 18 to 20 years but by 21 ni utigite gukura nikio tuga ona atumia by 22 magigia ciana ri ihindi riu ria pelvic ni ikuru no magigia ciana maria nini mahindi mau matiko manyitanite uria magiriire o wa kunyita uritu ucio wa mwana so kire ingiuga ni ati mwiri utigaga gukura around 20 to 21 years ni ho utigaga gukura na oku kiri makuraga nginya meite Korio mundu athia agimarite uria maundu marathie sasa ndagitari ntokenda waskadau ni yake thank you very much na by the way ndagitari ri kiumia giki kingiri ni tukoyo na ciuria cia mutambo wa TikTok very good tutinahota kuya ciuria ni ndona hauma na ciuria nyingi riu ni hindi ndirathie ndicigereire uguo koguo kiumia kiu kingiri ni tugaikia ritho kuo tuigue nao andu akuria TikTok uria magakorwo makiuga niguo riu ri jamba ya wira githiti kihoto tugitirie tutirihe na kiugo kianga inochoke karibu kau ri ndaka wanjira getagwo over ndika mbeu njithira nekena ni undu wa kumena utondu na kanyamwe gateo ni muhiki no gacoka igatherema kara buroti ni muhiki riu yo ne na indo irugeirwe koguo ititie githari ngima ya fiti tarura wa mita kwi riu ira muhiki atiriri ni wadigire ni kwaga over ni gucoka kore one hu kiuka mwathani kia umuthi aria makunyanagira arata ao nigetha megune aria makunyanagira arata ao nigetha megune ciana ciao ni ikora maitho hau athoma ni hata twire neguo ngithomagire arata akwa uhoro wa ndagitari gutheka ni aguthahia ni Ayubu 17:5 na no wega ukanie kama gwaka ngethe kuiyagira mathagumia makwa akoragwo akiraciria rucini ndamuguriye kirekaniro by the way ndimunengera kaiga hau Ayubu wa gutegaga
igagumia ona kuri andu mwega mathagumia makwa makamutumira na makachoka kwa ati nithi iti uhoro wa kuhenia kigo kia Ngai ito guchia mango kuri gwita mango kuri andu tu makoe mandika makachoka na matigo ugu matini acknowledgeaga acha kana kera ta muthuthuria ita mundu ragwe nero makoto mena hadhara na muno ngudiri Kamau atige guthoma na atige ku technology akamenya ne makwa twi nawe Ayubu 17:5 aria makunyanagira arata ao nigetha megune ciana ciao ni ikora maitho ciana ciao nacio no ikora maitho ni uhoro munene tukina weha muthenya mande right na mbere na gwitungata bururi uyu witu na kuri county ngocera uguo kwa tuli uguo kahora kwenda kuona andu marauga atia ugaikie ritho project irari na ngocera by Monday na kuheri fo no ageithio ni majipia ndamugeithia anjira atene atuthikiria na njira nene muno na uguo ndai kwira muthuri wetagwo SK wa kuria Dagoretti North ni mukogomana ndamugeithia ngairi cia riri cia kiro riu nake Muyahudi ni ahingurire branch 3 kari atia ya nguku mwanake ni erutanĩirie ũcio na branch 4 nguku no ngui not German Shepherd by the time the instructions are ndakarehe German Shepherd ndakarehe tukuitwa chiwawa iki mutu itaga chiwawa chiwawa ndageria ngari kautoire ngari chiwawa is ornamental no takuiga kihuruta nyumba twitagwo atia ndagĩtarĩ tũguire etherere iria iriaga igwa oneho na waru na mboga na maembe atwe kũgĩkora ĩrugwo mwembe ihũrĩte kĩgwa but it's a very organic and indigenous dog right rĩu icio nĩcio he mũthuri wĩ Nyĩrĩ ndĩrirwo nĩ thangu cia mũhĩrĩga ũcio na nĩcio kũrangĩra no ndacoka ndĩrwo atĩrĩrĩ no ndũigaga ĩmwe acha ũigaga irĩ in pairs two itihakoragwo acha niki testosterone nĩ thiaga thĩ nĩ kũhakũra ũhoro wa gũtua ngui mũndũrũme mũtumia nĩ mahĩtia. By the way it's a very good question, a very good statement. Nĩ ũngĩhakorwo nginya mũndũ nĩ agĩa nyondo ĩnĩ na mũgambo ũgacenjia na nderu igathira koguo niĩ ngĩiguĩka ũguo na ngĩaria mĩtambo-inĩ nĩ njiguĩkaga mũndũ ũcio ndarĩ handũ step ya gũthondeka testosterone na estrogen nĩ ĩmwe ĩtiganaga na step ĩmwe koguo ũndũ ũcio nĩ iguĩkaga ũyũ rĩ ona okorwo nĩ akĩonete maũndũ rĩ no ngakũringwo nĩ gĩathurire mũndũrũme rĩ kwĩna movement ĩrĩa ĩta itungati nĩ mĩiguĩte na sign nĩ kwaga kwenja nderu mere mũndũ ũnjũria atĩrĩrĩ arũme rĩ hygienically nĩ mabatiĩ kwenja pubic hair kana mabatiĩ gũikara ũrĩa mombirwo nĩ Ngai mũtumia rĩ idea rĩrĩ nĩwe ũtagĩrĩirwo nĩ kwenja as much no a trim nĩkĩ icio ciekĩrĩtwo ririkana tene gũtiarĩ nguo ciarĩ cia kũ protect njĩra ya mũthamaki kũrĩa mũndũrũme rĩ titugo God ni ndekũgwa mũndũrũme rĩ nderu na pubic hair rĩ ciokaga harĩ njĩra ya maturity nĩ maturity tu to gũtiarĩ nguo rĩ nĩguo ona anjia kũgĩa nĩ mũndũ ũcio amenyekaga nĩ akinya age of either ya kũgĩa ciana either ya gũthiĩ kĩ but at least mũndũrũme nĩ gap tondũ tene andũ matiarĩ mĩaka 10 mĩaka 20 marĩ na matiribũ marĩa ũkinyĩte tutwathiĩ kwenjwo na kwĩna mĩyuthi ĩtarĩ na ndeto njega we ũgũthiĩte tu kwenda kwenjwo njuĩrĩ ĩgũtirimo rĩu
kamuno kujua kamuno asa ni kwedo kile ngorotani kutuka kujua kamuno ni kamuno maida kutwa jegeki na waduri waxing ni jaga kwa asa ni njuru muno na TV biacara cia andu ndirahura waxing ti njega kigwaga kwa tuthia kwenjore uga arume mai kugana ku ugwa papo ukaigwa hai agetanyina ngeuria tiriri niguo neki niki aguthiite gwetha na kuri ha 2,500 so kiria githia na mbere ni ati aki wax we ori ni atakitaga mahoha infections iria tondu wona wax one wa compromise integrity ya gothi okay. Na so mundu ucio no akorwo at very high risk uguo no wire utekuria maringu ati arume ni udurume ni undu mwe na hunyu maundu mamwe gukobia na ni gukobia tukobagia maundu maingire matana tu ni muno tututhiaga kwigangara athuria ko kimeka uhoro igi wa ti maundu mahuthu maundu matakinyanire maundu to attract cars kuna njaga ya andu agima ni maitia nituko ndagitari no njuragia atiriri reke ndiga kuria kiwone ya no njuge ti wega waxing ti njega to ni affectaga infections ni causaga mirimu ingi ya ngothi na ona tugaga kungihoteka ri turimu njuiri yo no ikare oguo very good no ikare oguo actually ri ona gutiri murimu urehagwo ni kwaga gukwenja nderu kwenja kire no ire andu aria itungati cikare oguo wa huho no ire ure kahinda gaka ri turaikara state itagwo my body my choice na riu ri ona aria tuciarite riu tigacio ri my own son ona my own daughter ri guthi kumwire njo atekwenda ni nditiko murano wekarume makihaka tumaguta matigakihunyuke muno matika one no ire u nyingi do by the way ndwara yo ri ni ndwara ikaga oguo gatathi ka ndwara niho bacteria nyingi ciehithaga ona ungithamba moko ate withambe moko gatathi ka ndwara cikaraga hau riu guthie kuria to ticirio ciothe urika uria ri uriaga bacteria iria na infections ciumaga hau mundu ungikwenda aukuruta na bethe hena mundu anjirire ndemutume ucio ningurihira bethe ru miaka ino ngani ndiaga o mundu oro umwe mweri ngamurihira ukamurihira nundu wa gwikira ngai thiri akuje ehariirie tu uria tunaririkanaga ngai nake niguo akindathima very good kura kahigo stage yes to again geithie muthikiriria wothe ungikorwo atuthikiriria na especially muthikiriria up to ni ndo ni tu ni mateaga toro na ki me hamwe na ithui now thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center na tukoragwo kahigo stage namba itu ni 0722 150 620 0722 150 620 na nitukoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center hina ngoria ni one ngeithi ya mutumia etagwo Mary kuma Dubai anjirie nde mugeithie muno twamugeithia Mary na ndero ku riria murithiire Kenya kuma mwetereire muno ni mumakenagia muno na ithuĩ tukumucokeria wega ta wega atiriri ni tunyoteire thabari iyo haya one uguo sawa riu njamba ya wira ugitongorio ni mwathani yuge no weekend njega thengio nake ndagitari ukainoka gatene one huo ni achera kwina andu riu ri ni twarikanire na ona Saitani ati nie ndatua guthie makwa nake